Gututhuka kwa murimu wa COVID-19 bururi-ini ni gwacungiriirie gutherera kwa maundu matiganite maria mathingithirie muturire wa aingi na kumatiga mahinyiririkite. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Ona gutwika uyu wari murimu utari wonekana guku bururi-ini ringi, akenya nimahotire gwikia mituki na makionania uhoti munene na ugi wa mwanya uthunduri-ini. Kanini na kanene o mundu ageragia uria wothe angihota guteithiriria thirikari kuhurana na murimu uyu, na muthia wa uhoro wari uthunduri wa indo itiganite. Mbere-ini bururi ndwari na macini njiganu cia guteithiriria andu kuhihia, na thutha wa amwe kuigua moritu macio ni magire na riciria ria guthondeka macini icio itemi-ini ria kuhonokia mioyo ya Kenya. Samuel Kairo kuma mwena wa Ruiru na Kang'ong'we Imungai kuma mwena wa Thika ni amwe aria manyitire itemi nene uthunduri-ini uyu. This simple ventilator will be fashioned with common available parts here in Kenya and in any country of the world. Irita njira ya gutigirira arutwo ni mahota guthie na mbere na mathomo mao mari micini thutha wa president gwathana thukuru hingo hinahi. Mwanake umwe kuma Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ni athundurire mutambo wa kiriu wa mathomo ma muthingi maria arutwo mamukagira hatari marihi. Ni module ya kuonyesha watoto how do we inspire our watoto wakuwe creative. Juu unajua creativity si kitu unaweza fundisha. Lazima mtoto mwenyewe aone vitu vinavyofanyika alafu akwe interested. Hata mimi naweza fanya hivi. Imwe ya mitaratara iria ministry ya gima wa mwiri yagathikire kurigiriria gutherema kwa murimu ucio ni andu guikara magithambaga moko mahinda kwa mahinda, na mwanake umwe mwena wa Thika ni ahotire guthundura macini ya gwithamba moko iria tabataraga mundu kumihutia. System iria ciekiritwo ni kuhingurira muberethi ukioga moko alafu ukahinga muberethi. Riu ungia tariu for instance tuge mundu ni murwaru anyite muberethi ucio hingurire eyoge moko alafu acokie hinge, uguo ni gukwira atiga virus iyo hau. Machine cia gwithamba moko automatic nigetha riu ona ndurahutie thabuni wathie ho ni sensor irahuthirwo nigetha ugethamba moko no gathera cia mundu umwe kana macini cia andu aingi rugo ni haria stage-ini. Na itemi-ini ria gutigirira akenya ni marumirira mutaratara wa kuraihaniriria o mundu na uria ungi. Samson Leimanyan murutwo wa thukuru wa kothi cia moko mwena wa Thika ni athundurire macini ya guteithiriria andu guthingatithia watho ucio. Nikapata watu wanakaa karibu sana na nikaona ni vizuri nikitengeneza hii ukiinstall, labda kuna mahali unaweza taka kuinstall na ni ya muhimu sana sasa zenye unataka watu wa keep distance. Guoka ni haho ya besha gucungiriria gutherema kwa murimu ucio ni undu wa gukorwo cihuthikaga ni makiri ma andu. Mbeu njithi kuma miena itiganite ni mahotire guthaitira muingi kuria mathundurire macini cia guthambia besha. Ona customer kuma muthenya ria mamenyire ndina macini ya guthambia besha ni ciongererekire itondu mundu ni aramenya nguheo kindu githeru ona ni gutiga gyakwa ni giguthambio. Kurumirira mateta maria makoretwo kuo marigitani kwaga indo njiganu cia kwigitira magitangikira arwaru a COVID-19, anake oro acio a thogoto ni mahotire guthundura macini ya guthambia indo ta PPEs na iratu cia rigitani. System viral sample oxidation completed, viral sample issued, specimen dispensed. Riria onjoria macokereirie biacara ciao thutha wa gukorwo cihingitwo kurumirira watho wa president, ni mathirwo matigirire ni mahuhiriria dawa duka-ini ciao, na haha Morris Mbeta ni ahotire guthondeka drone ya kuhuhiriria dawa kundu gutiganite. Ihinda-ini ria mwaka umwe akenya ni mahotire guthundura indo itiganite na thirikari kuhitukira ministry ya kinyaniria rungu rwa minister Joe Musheru mari na ngatho nyingi kuri akenya. Kuringana na Musheru, thirikari ihotete kwamukira indo itanyihire 1,000 iria ithunduritwo guku bururi-ini na imwe no irahuthika. Na riu twi haha Kenya ni njui
at least nitukuona kambuni ta 15 njega ikumirira haha na ikore na iciandike andu mawira na tuone uthunduri ucio ugikura guku Kenya itu. Thirikari ni koretwo igiteithiriria akenya aria makoretwo magithundura mitambo mwanya mwanya na njira imwe kana iria ingi toria CS Mucheru aratariria. Ni tuthondekete undu riu ni maronwo ni andu nigetha andu makamenya haya hena kambuni iria hena iria aria meguka riu tumetaga investors nigetha moke ma invest kurike icio kambuni he imwe ithuĩ ona ithuĩ turoya twi thirikari. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.